Mwagoyo every Sunday. Kumia idatu cia utuku nginagia mathaa thita. I'm telling you. Tiguaga ishina he kedemwe na gatata kanya mwire wendete muno makiria. Etagwo Honorable Books to the Moon ne wendete. Books to the Moon. Ona wenda ko ne rui. No rwake runo wendete na oreboru. Ona ruru kidu gigwitwo Small Town Southern Men. Yatiga dega keda. Cihande thaa ithatu cia rucini. Good kauka. Mwana ucio ni mumbi. Ai. Tigo gukisija. Good ri. Ni acangite haraihu. Ena kipenzi kipya. Nikio hana mwana. Ni akenga. Nikio hana mwana. No ni akenga. No reke ngwire mundurume wendo ire ndarigaga mundu kiria muno ara maita maingi muno no mundurume wendo ine mweru he is very stupid. Ai hakiri ciothe akonyaga cikia mundu mundurume ucio no nangirikia so haha mangeitharuga ma handu hangi ni wi nyumba eni no riu before thaa inya ri ikinyite ri ni utuhere mundu wake ni utuhere mundu wake Kegwire. Leo tukira we hari arumeri kisi jari. Kuratuika atiriri. Arume ingĩ nĩmareherera. Wambie othio initiate wendo. Na waboi wa producer. Producer. Waboi witu. Waboi. Kawambo. Thogo ndimwone. Kawambo. Thogo ndimwone. Mwiro ye kwa iguru. Ni akuona hari ari. Wathwa initiate wendo nake. Twi hamwe na wamwira nie ngwendete ngethura na wacoka wamwira atiriri nie no ngutware kwa mweri ngucokie thi ino nie no ngwakira iguru ndi guku thi no riu watua kumbura ri miario ni mega muno tondu ikoragwo miario ya campaign watua kumbura ri mutirauga no gucomoka ndokera mundu ni mwatiganire aturariga gwatire kari kindekire ni wambui ndingimwira gitumi ni giki mundurume anoga ri uthomaga ciiko yes mundurume anoga uthomaga ciiko mundurume ndaugaga ni agutiga eheraga weihuririe gutire sigino thoma ciiko sigino yake ona athi akira ni action nigo iyo ni gukwira ni ahura indicator ya kumareri tumemalizana arume ingi like 99% they will never tell you ati ndagutiga ni tumeachana muhiki ni undu wa emotion no nginya kwire ene yenya na ni ndaga niguo rekira inio yengi ni kovateki ira hetuka arutaga sigino niguo oya ngera-ini ingi tondu by the way ri ciuri ndirari handu ndirakorwo makiurania muhiriga wa Sara niki gitumaga arume makiumbura we arombura na ndauge ndaga gukwira ni athie arume good morning keep it up kiruma thogonoi Muthuri good morning waero wagoto good morning salimika sana mundu witagwo Kamandi ga kuria mwena wa Thika Munyiri good morning niki maundu na mundu mwatigana nduramwene mwatigana ona wendo-ini by the way kisija kihiko-ini ona no uguo mundu athie ndarera mundu akatiriri nie ndanogire I moved on arume niki kiratuma mobure na mutire mwenda waku ate we ni mutigete 0719 thate kana 0798 090909 kore mwena wa Facebook yes tuko live ndagika cia kwithana na kwenda ndagika yaku ya kwaria ri second thate ni gutuhe ucio ngi nake wira-ini akona kanya gwika atia agutema itemi yake na arume umuthi nyitwerekeire ndeto ino mwerega wa Sara ndakumenya atiriri niki gitumaga ona twerekerio tutiracenjia mundu mena gicenjia no
07193030. Mundume ndagicenjia mundume ndagikora ni agutiga mundume eheraga uguo no riu Kicinja ri ni naturally ni uguo niguo kuri kana mawatho meho marume oja ni kuri mawatho kiheri marume he mawatho marume he mutubuataga na gutire mundurume otire inagwo mawatho maya macio mokaga naturally tocio salale no agethina ni wa Shagwe kuri Saudia nimesalimika sana athekete gutheka niki uria kiu ngwiciria anekora na by the way wa Sara ekoro anekora hau ri turenda kwarahura alsas turenda kwarahura alsas Lidia no Njeri kerenda kuga atia ino thimu nayo thuku cinde ni arehe wale mwari 0719 30 no agethini weru wagoto nagirika muno muthuri anjira ngwire atiriri wakanyugiri ni mundu wa mehemehe koguo ti ukugite guo hau gabere ni mehemehe good morning morning Hello. Morning to you. Mwega. Muno. Itagwa ni Washagwe. Uri mwenda riu twambiririe wiki ino na ironda cienda. Niki tweka. Pio mokuhe na mapio nduritha. Na mwana ateciarire. Na mwana ateciarire ma. Imagine. Wewe mwana wake na ngukuikinia. Wene kora hau. Ui ndutige kwaria. Ngai, ndutige. Ukihothera he mundu ukihotha biu. Ai, nduma oria nginya ukarikira gwate ni kuigua taraigua rugere oraria Ngai, nireke ngire. Yakwiri ni kiatu nari. Na mutinde wega. Ni ngatho. Kuu ni kinangobu. Auga ati turenda kwarora answers kwi madi. Auga na ngwiciria ndeto yo ni tuaga mwirira wa Sara na njira nene. Ararigwo atiriri Kicinja. Arakuhe ndeto no nduraigua. Nduri hau. Wewe huyu uko hapo. Yai. Good morning. Good morning to. Muthuri. Ino wasio. Wedayo. Karibu sana. Asante. Nimesema mutira karakio hii. Na mudho mugaithike. Na asante nisiokire. Nisiokire todo arere. Muguo tikuri. Hau no rekagiririo. Ukaigatiriri. Ndeto baithere ni ama. Ni tondu gutiri hindi uikana mundu hau. Mundu cio ringi ndakwarĩria. Wamũrĩria ringi mundu cia gucokeria uria kwenda. Mundu cio no ukiriria guikana biũ na mundu cio nginya maundu macio mothe areka aikairio hau na ndarathi. No araika ni akumenete thini wa ngoro yake. No araikaro hau. Ndarathi. Ona uguo ni mũrakaritie. Ona amuhoya urekeri akarega mundu ringi mundu cia karega. Riu ukwenda kunjira ona mundu rume wina hakiri njega ri. Ndu kwihora. Na ndukuga. Tondu ndũikira mundu uyu akiriire hau uguo ndĩ nikirikire kwa bangite ukuria nakio. Na ndukuga githie. Aca. Tumagara. Tuonanagia na kuu. Oguro kanyonera. Mutukanaga bara. Natiga gutungana na tuga kwinogora kwayo ni kumagara na kumagara na kwira kumagara gatikiria muthinde ibeka irigo yaite ngiri ibeka riake
Alikuwa ni daki madi yake soka digiete. Nigalo. Ahora. Thank you. Ari gane boro amuru to gode Matthew. Tukage atia? Roda Matthew. Tupatane kwa barabara. Tusemanagia bara. Tusemanagia barabara. Kwinogora kwangu ini. No ngihodere gerekano yo. Good morning. Utikire hau thĩinĩ. Tuyaha. Niĩ ngwĩra acagua atĩrĩrĩ. Atige gũkirarie. Ũcio auga atĩ akire wĩkĩra ngũkũ. Aongei mutoke. Kĩngoro gĩtigotanaga. Niĩ auga atĩrĩrĩ. Ũngĩona mũndũ ũmwe akinya agwĩka ũguo-rĩ. Marĩa akoragwo agereire nĩmo maingĩ na maritũ. Na nĩ gũkirĩrĩria akorwo akirĩrĩirie. Na arũme aingĩ-rĩ. Nĩ mathũire mbicano. Ona niĩ ndingĩenda tũtige tũgĩcokanĩria na mũndũ. Ona mũndũ nĩ okaga kũigua ũndũ. Na thikũ ici akorekaga mwendwa ũrĩa harĩa ũteire ikinya. Nona? Agagĩcenjia. No rĩu mũndũ ndogeretie gwaku akarema. Rĩu nĩkĩo ũrona haha ikinya handũ mũndũ ũmwe akauga njigana nĩ njigana. Akeherera ategũtigĩra mũndũ nguraro ona ĩmwe. Nĩguo. Rĩu ndũna mũtina. Na ndũna mũgera ngero. Nĩguo. We no kweherera weherera. Right. Angĩgũbatara na acenjie na agĩe mũtugo-rĩ. Nĩ agagwetha wakorwo wĩ available nĩ agakuona. Rĩu nĩkĩo ũrona arũme magĩka ũguo. Nĩguo. Na tikwenda kwao nĩ marĩa makoragwo monetio. Ĩĩ ndo ndakĩra gũtinda agĩcokacokanĩria mũndũ. Niĩ hakwa niĩ mwenyewe tũtingĩcokanĩria na mũndũ. Aca ona wonekaga wĩna wana ũtingĩambanĩrĩra hau. Wĩna ũrimũ. Na no rĩu kwĩ arũme angĩ nao mangĩambia gũcokanĩria hau makorwo mahana irimũ igĩrĩ. Ũkora nĩ magera na ngero nĩkĩo ũrona mũndũ akĩeherera o kahora. All right. Na agethiĩra. Nĩngatho. Twĩ hamwe. Asante. Thank you. Rĩu kĩnje kamani karũa karũga atĩrĩrĩ. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha. Nĩ kwenda ta karedio. Tago Mr. Ben Githai wa Daisy. Egwĩtwo kamani karũa ka Gideon wa Nyoike. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ ma. Yathonga nĩ yathonga. Ndere side mire no. Na mũndũ megũkinya hu hana nduthi. Acokaga ribathi. Ona na ritho rĩmwe. Ndacokaga ribathi. Ona mbui ũrĩa. Hau no ngori visit twacokereria. Ona mbui arainamia ngingo. Okorwo na hũrwo character. Ona mbui ũrĩa oire ngingo igũrũ wa gwetorwa. Wa mbui. Producer. Oire ngingo igũrũ arigwo atĩrĩrĩ. Ũcio ndangĩhĩtia kwa hũrwo character. Ethĩ nĩ waitari. Ũcio ndangĩrũga. Niĩ kĩrĩa kĩamakia rĩ nĩ mbũgua. Mbũgua? Ũyũ wa digital. Anjĩra atĩrĩrĩ. Ona ti rĩmwe. Arũme othe nĩ anyina ũmwe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ aikari a Kajiado.